Kiumia kimwe thutha wa ndeto kumbũka atĩ itoi iria cianyitire migwate arigitani erĩ a kuuma Cuba mwena wa Mandera nĩ maretia mbeca nĩgetha mamarekererie. Thirikari ya Kenya rĩu nĩ yumĩrĩtie na kuga ndĩrĩ hĩndĩ igwitikira kwaraniria na itoi icio kuona mĩtaratara ya thirikari ndĩtĩkĩrĩtie ikinya ta rĩu. This is an ongoing operation. We believe that we are going to secure their release. We are hopeful that we shall retrieve the two doctors safely back home. Kuringana na riboti ĩrĩa yaumire kũrĩ athuri kuuma Mandera arĩa matũmĩtwo kwaraniria na aruna ao mwena wa Somalia, itoi icio nĩ ciĩtĩtie ciringi mirioni 150 nĩguo marekererie marigitari acio, no thirikari yugite ndĩngĩtĩkĩra kũruta ona ndururu. Because I saw some reports around ransom claims. We do not negotiate ransom as a matter of government policy. Kũratuĩka arigitani acio makoretwo makĩruta wĩra wa kũrigitana kambĩ-inĩ cia itoi cia Al-Shabaab, gũkĩrĩkana mĩtũrĩre yao ndĩrĩ hatĩka-inĩ. Kunyitwo migwate kwa arigitani acio nĩ gwacũngĩrĩirie aruna ao kuuma mĩena ya rũgongo wa bũrũri gũthamĩrio matũũra-inĩ mangĩ bũrũri-inĩ nĩguo kũmehererio ũgwati-inĩ wa kunyitwo migwate. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ ĩkararĩtie riboti atĩ maabithaa atatũ a ngathĩ cia igũrũ kuuma bũrũri wa Somalia nĩ magiririo kũingĩra bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. All of us travel with visas, eh? So if you really don't have a visa, it's very difficult to enter a country X. I do not have the specifics of the case you're referring to, but I'd be very surprised if anybody was turned away with a visa. So I would be very surprised, you know. Maabithaa acio a Somalia marerĩkana mauma na passport ya maabithaa nene ya thirikari na megucoka kwarĩrĩria megiĩ ũgitĩri mũno kuuma na tharĩkĩro cia Al-Shabaab gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na maabithaa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. Thikũ nini thutha wa itoi cia Al-Shabaab gwĩtia mirioni 150, rĩu thirikari ya Kenya nĩ igĩte kũgũrũ thĩ na ĩkauga gũtirĩ hĩndĩ mangĩarĩrĩria ciĩgiĩ mbeca ici na kũhe mwĩhoko famĩlĩ cia marigitari aya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwĩtĩrĩri Pawangari.